Mwirari wa Kameme TV gwiraga maundu gukumekika kuringana na uria we urenda na ni kuga ati we no ukorwo ukiuria na ninga gucokeria muthenya wa umuthi o ringi thini ya wabici ya wakiri tukiaria uhoro wigi iko kiumia kietu kundu kiaria uhoro wigi mundu ukorwo agibanga tukigwetaga certificate keho na tukiuga ni ndira njuguna ingigutara geragacira kauga traditional ka unduire certificate ni cigana ona mwena ucio no tha ici ucio ni mwena wakwa wakiri ndio ringi thini wa wabici yaku ndo geithie mwirori wa Kameme TV muthenya wa umuthi ni ngukuria ciuria nditu ciegi ugai wa indo thini kana riria ndigano yakorwo ikiingira abo mageithie muriaga andu aitu ni gikeno kingi gioka mbere yanyu twaranirie na turia cia kanwa ukonie mawatho maria ma bururi uyu ndakena muno andu a Kameme kunjerera uria kiri uria gatatu ni gikeno giakwa guteithia andu aitu na githomo kiria ndathomithirio ni bururi uyu ni wakiri kiumia kietu gugitwira mundu agera kihiko gia kanitha ndakethe certificate ingeiganire hau no uria mundu atagiokorwo na certificate igire no mundu angigera unduire no etikiritie na tungikorwo tukiaria horo igio kihiko na ndigano tukiuga macio ni maundu mekikaga na ni mandu tondu andu nio mahikanagia andu ni athakame no nginya marikinya handu igwe ni manogania ni menda kweheranira hagoka kiuria kia ndikuga airetu na ndikuga anake ni kuri andu menda gukorwo magitongia na njira iria itagirire mundu akauga ni ntwatigana nawe no ni ngui wewe wakiri ukorwo na mashira mahana o ni njukorwo githukuma ni tondu we utwarithagia Mercedes ni ngwenda na ni ndwarithia Mercedes kiria uriaga ni kiona ni ngwenda ndiage mutoro witu ri koguo ikorwo thukumaga 500 o mweri ni ukanengera 300 200 umenye uria cigukuigana uhoro igi kugena indo thiini wa ndigano ni kaundu ga bata kwaririria tondu maundu mani oguo turathi tugikoraga ta bururi turathi tukiemberezaga maundu ma western ma kumanaja muno ni ndo ma TV twina internet tuthomire muno andu mathire muno maciana citu ni thomire na ciathie mabũrũri ma na cia coka turathi tukicenjagia o ta bururi tutiri haria twari tukiona independence ona ru kimuciini maundu macenjetie na andu maticoka azo gwa gweta magatigana tikwenda na rĩngĩ ni maundu ma mukoraga na mwagĩkorwo muno noganirie no rĩu ri hakorwo mwakinya handu no mwaka mukiga indo mwikaranĩtie miaka 10 kana 20 ona 30 ona 50 ni tũrandu matigana mena miaka 50 ona okuru-inĩ biũ hena mũndũ wĩna gũkũ Eldoret tuonetie gacira kau nĩ tũmũĩ gĩtoga kĩnene mũno na gĩtiganĩte maita merĩ na kĩrorete gũtigana gĩa gatatũ gwakinya hau rĩ mutumia ũtuo nĩ wa kwĩrwo athiĩ na mũgĩtigane muthuri mawatho-inĩ maitũ nĩ weragwo twarũ twaciumaga kana tũgeciria muthuri nĩ wena indo kaingĩ uria tukorete na bururi witu ri kaingi athuri ni makorwo mena indo no maundu mathi magicenjagia uria andu gukora mutumia ni minister thirikari-ini ena miberethi mingi muno irereigiriria maundu hau thiini akakiana tuindo no kaingi athuri ni makorwo na indo koguo mugitugutigana mutumia ni athiaga getio maintenance no wamute wako no amuhikitie gikanitha kana wamuhitie gi mucii mutumia waku no amurehete nyumba gwaku na gikuciarira indo kana giguteithia no makoka mu maintain amaroraga atiri standard ire wamuhigite ri ni riko indo ciaku ri ni cigana atia koguo we tonyo we utwarwo igotini kaigi tu uthiaga igotini mutumia no uthi igotini getha ago force muthuri amuhe indo iria ekuheo nigetha eige koguo we muthuri ri niwe ngwariria korwo ikite homework yako akorwo mwakinya hau mutumia ni wamwira out ni out kana athi kwene we umira kwa mucii ni umire ni athi ni ukumera ndamutigira kuni ndathi iyo kana kumutigira komboro gatigana ciana ugathi kundu kungi kana ugakora ni athire ni oborire tuli ku ukaja kwimenya kaundu gaka no gakangora waje gwibanga indo ciaku ciothe ucimenye ni cigana atia wike evaluation ya indo ciaku ciothe igotirira tu hana na ciro rare ida ikuhi na irotirira tu atiri wakinya hindu iyo muthuri no makahe list igotini ya indo iria ciake mukoni migonda account cia bengi to froti to share atuige hau nigetha atue uria aretetera aretinda mutumia indo iria aretia ni nyingi gukira iwe na ciori hoti wako ona mushara wako uige hau muthuri eragwo ena mushara wa 800 o mweri ko mutumia agetia cia holiday cia medical 150 medical ayago mbeca igaikio account athiagirwara ena 150,000 cia ugima wa mwiri cia itingiri 500 wano gwiciria nyara teretie agaheo ndo cia nyumba tondu ni arathama nyumba nginya agurire nyumba ingi no makaicaria wa guikaro ayo furniture aretagia 3,300 cia kugura furniture
acoke aheagwo ngiri magana merĩ o mweri ciake cia gwĩtĩra cia kũrĩa na entertainment watara mbeca icio o mweri nĩ tuge nĩ mbeca nyingĩ mũno werirwo atĩ igoti we nĩ ũkĩrĩ igoti-inĩ gũkũ ndũrarehe list ya indo ciaku ciothe nĩgetha tuone kana mũtumia ũyũ aretia nĩ kĩingĩ gĩkĩrĩte kana nĩ kĩnyinyi tũgũteithie koguo mũthuri erirwo o mũtumia etia no guo tũkũmwĩtũkĩria kana ĩrarĩ appeal ũtuĩcio nĩ watuĩtwo igoti-inĩ rĩa mbere mũthuri akĩona nĩ ahinyĩrĩrio agĩteng'era kũ kote ya appeal gũthĩra atua atĩrĩ kũu ndwatwarire list na ndũnarehe list koguo mũtumia ũrĩa arauga rĩ guo tũgwĩtĩkia ĩka wega thiĩ ũrehe list yaku yaturwo nĩ ũguo ũguo arenga nĩguo kana kĩndũ ũrahitha koguo nake hena ũndũ arageria he kĩndũ arahitha nĩkĩo ũratara list yaku angĩarĩ mũgĩ nĩ ka list angĩatwarire harĩa nĩgetha igoti rĩrore mathabu macio kana nĩ maraingĩrana wakiri nĩ twarire na tũkakiuga maũndũ nĩ marathiĩ magĩcenjagia nĩ tũthomire mũno tũgeire na wandandũku wa meciria mũno na ti ũndũ mũgeni kuga athuri nĩ twĩtĩkĩrĩte gũkorwo na ciana na nja mũtumia ũyũ tũtirĩ twahikania nake gũkĩmenya atĩ nĩtũikarĩte nake nyũmba ĩmwe atĩ aca no nĩ arĩ mwana wakwa mũtumia ũcio ena kĩhoto gĩa gũthiĩ igoti-inĩ kuga nĩ ngwenda mũthuri ũyũ akorwo akĩruta mbeca cia gũkorwo cikĩrũgamia ũtũũro witũ gũkũ na maũndũ macio mwana nĩ waku kwanja gĩkũrũ ena rĩtwa rĩaku na nĩ ũmũrorete na ũkamũrera tarĩ waku nĩ akũĩ nĩ ũthoma na ũrehaga school fees nĩ ũkoretwo maica-inĩ ma mwana ũcio kuma agaciarwo agĩkorwo nĩguo kũhiana ũcio nĩ mwana waku na kũngĩkorwo na DNA ũgĩkĩrega ũgĩkorwo DNA ũcio ena kajini gaku ũyũ nĩ mwana waku nĩ mũtumia ũcio kana mũirĩtu ũcio ena hinya wa gũthiĩ igoti-inĩ oge mũthuri ũyũ nĩ atiganĩtie mwana wake nĩ amũrore ũkũrorwo ũgũbũcwo ũrore mabataro ma mwana ti ma mũtumia mũtumia ndakuga atĩ tũrĩhagĩrwo nyũmba ngatĩa mũthuri arĩha gĩthomo mũthuri arĩha irio mũthuri athondeka medical nĩ ũguo na athuri aingĩ ũrĩa mekaga kũrega kũrĩhana nyũmba no ũrĩhe medical na igoti nĩ rĩtĩkagĩra ũrĩhe cukuru tondũ wathugĩte atĩrĩ nĩ joint custody ona mũtumia arĩ ona kanya ana kaũndũ areka no mũtumia nĩ akorwo na wĩra mũingĩ tondũ nĩ watinda mwana ume mũnini nĩ wokagĩra ũtukũ kamũrora arwara we ndũrĩ ho ũrĩ ona maciarĩ naku na mũciĩ waku nja no mũirĩtu wĩna wĩra mũingĩ mũno na nĩ ma tondũ akĩhihia ũtukũ akĩgĩa fever ndũrĩ ho nĩo meho koguo nĩ aheagwo kamweke kau contribute as equal as you it's joint custody but it's not equal custody it's joint custody but not equal na tugaga parity kana equity ikiwatho-inĩ ndiugaga nĩ equal nĩ just fairness na ũhoti wa mũndũ akorwo gĩtwara mkokoteni rĩ mũirĩtu ũrakĩrĩra akĩrĩ secretary office rĩ nĩ gũkĩruta nawe ũhoti wanyu ona waku no ũkorwo ũgĩikũrũka hanini bata nĩ ũkorwo ũkĩonania nĩ ũreka kaũndũ ũrateithia mwana ũcio nĩ ũramũrecognize na ũkamũteithia na ũkamũrera rora kamera ĩyo ũkorwo ũkĩnengerera mwĩrũri kiuga gĩkũ kĩa mũico gĩtakũhutia ndikuga handũ specific harĩa hothe ũkĩigua ũtaro waku kwenda na ningĩ ndwakĩriganĩrwo kũmera mũciĩ-inĩ ũyũ wakiri-inĩ ũmwe thĩinĩ wa ngoroba ĩno mũno andũ aitũ nĩ kahinda kangĩ twagĩa na ndereto na nĩ twaria maũndũ maingĩ ma bata na kaingĩ tuonaga ithuĩ tũme wakiri njarie ta wakiri tuonaga maũndũ matũkoraga tũrĩ mĩciĩ-inĩ kana maũndũ-inĩ maku na biacara tondũ wakũrega gũthiĩ kũũria kĩũria tonya obici ya wakiri yaku ũmũrie ahothe tũrĩa ũthiaga gwĩ ndagĩtarĩ agũcharge mbeca cia consultation kũũria kĩũria ndĩraigwo akwĩra ndĩra ngiri 4 kana ngiri 3 o thiĩ kwĩ wakiri waku ũterete mathĩna maku maũndũ macio mangĩ to nginya mũkinye igoti-inĩ anĩ egũkwĩra gũtara na gũkũhe egũcharge aingĩ mawakiri kaingĩ machargeaga ngiri 2 ndũ wa ithaa rĩmwe rĩaku o ithaa rĩmwe rĩaku rĩa ciũria ciothe ngwenda ngiri 2 kana ngiri 4 icio ndũngĩaga ũthikĩrĩrie waigua nĩ ũkũruta nĩ ũgũthiĩ igoti-inĩ kana nĩ ũkwandĩka marũa kana nĩ mũkwandĩka mabomu mũthiĩ no consult your lawyer as you consult your doctor about your health and you will save yourself nĩ ũgwĩteithia nĩ ũndũ ũgima wa mwĩrĩ wa meciria na wĩki wa mawatho kabisa mwĩrĩ ũyũ wa Kameme TV nĩ ũngĩra wĩra wakwa nĩ gũkinyĩrĩria maũndũ macio na nĩ maũndũ makoragwo na magigi mũno rĩrĩa kwaumĩra macira mamwe nginya makoragwo na gĩconoko kana ũkaigua ũcio no Njũgũna weka ũguo kana nĩkĩ kĩratũma Njũgũna akorwo agĩka ũguo maũndũ macio mothe no makorwo magĩthingwo
tungirumirira mawatho maria meho thina mbere kwirorera tabarira ya ng'ondu na ikoro muci wa Kameme TV makiria tha ici tugithie kurora horo igi kugemia mici na wiki kana uhoti wa moko maitu. Nĩ ikerekaria magenio na muthenya wa umuthi thingo citu no muhaka cikugema. Ugubatara cuka wa Maathai, glue, magathĩ, gabao ka gĩthiũrũrĩ, rangi na bodi ũngĩcorera mũcoro waku. Tinĩria mũcoro waku gĩthemba gĩkĩ. Coka ũhake rangi ũrĩa ũgũgũkenia. Warĩkia, tinĩrĩria gĩcuka gĩaku kĩa Maathai na ũkĩnyitithie ũũ. Muthia haka mũcoro waku glue na ũnyitithie harĩ cuka ũyũ. O ta ũrĩa ũrakĩona, thingo citu nĩ cikũgema.